Ndakwĩdia mũthikĩrĩria wa Jung'wa Diaspora Television. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Mũngai, na nĩngenaga mũno rĩrĩa ngwaria ciugo igĩrĩ kana ithatũ, na makĩria mũno mbere njokie ngatho we mwĩroreri wakwa agĩkorwo wĩ wa mbere ũgĩtonya mwena wa YouTube witũ kana ceceni ĩno ya Jung'wa Diaspora Television, nĩgetha hihi ka video twĩkĩraga gũkinyĩra na njĩra njega twe subscribe yaku nĩgetha tũraria twĩ live na ndagĩka yothe, nĩũndũ kũrĩ na tũmaũndũ tũingĩ twega tũrahĩtũkĩra ceceni-inĩ ĩno. Twe subscribe yaku nĩgetha ũgakoragwo ũrĩ ũmwe na ũkahihinya ka notification kau kahau rũgongo gakengere nĩgetha ũgagĩtuĩka nĩ wakinya oro kuo. Mbere njokie ngatho mũno nĩũndũ wa video citũ, nĩngenaga nĩ comment mũno makĩria na ngakena nĩũndũ wa inyuĩ mwĩtĩkagĩra kũnjĩndorera. Nĩtũrathiĩ na mbere na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo meyumĩrĩtie bũrũri-inĩ na kũrĩa kũngĩ, magũtirĩkana mũno hihi na mathĩna marĩa makĩrĩ kuo na marĩa makomeirie andũ aingĩ na njĩra itiganĩte mũno, na makĩria njĩra ya kuonithio ma na matio ĩrario nĩ maheni metarakinya rĩna. Nĩtwarũa mũno na tikũrũa, nĩ kwaria ihoto iria ciĩkuo nĩ ũndũ hihi wa maũndũ marĩa mahĩtũka makanitha-inĩ ũguo na kĩ. Na ũmũthĩ nĩnyumire hanini ndoiga ngũka na gũkũ mũtaa hanini, na nĩ gĩikarire nyũmba mũno, ndoiga ngwĩra ka video ro kanini ũrĩa ndĩramwĩrire ndĩoyaga ka ndagĩka 20 mũgakahe comment hau ngakena, na nĩgetha ngahota gũgĩthiĩ na mbere hihi gũkiuga tũũndũ twĩrĩ kana tũtatũ, na rĩngĩ mũgakĩnjũria kĩũria hau comment-inĩ nĩgetha ngĩũka ngakĩmenya ngũkiuga atĩa, na nĩndĩrĩkenaga mũno na ngacokia ngatho. Nĩmemerekagĩria mwena wa Amerika, mwena-inĩ rũhonge-inĩ rwa Jung'wa Diaspora Television, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia tondũ andũ aitũ a Kenya nĩ manyitaga mbaru mũno na maũndũ marĩa ndĩraria, na njaragia maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa manekĩka, marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkwo nĩ andũ, na ndiaragia maheni nĩgetha ngenie mũndũ, aca njaragia ma nĩgetha hihi gagĩteithia mũndũ na rũciaro rũgũka. Reke twarie hanini ũguo tũroigire tũrĩthiaga tũkĩaragia tũgakunya tũũndũ. Nĩndĩramwĩrire ndacoka rĩrĩa ngũka video-inĩ ngĩoya ndagĩka 20 kana ndagĩka iria Ngai ekũhe oro haha ũguo hurũkĩte ngĩroragĩra wananchi, na nĩgetha hihi tũkĩhote hihi kũrung'a igĩrĩ. Ndĩrakorirwo ndamũkinyĩra kaũndũ ngamwĩra ũhoro wa tuondo gũkuo nĩ atumia kana gũthiĩ kũhoerwo, nĩ njĩrĩga kũmwĩra nĩ wa kahinda gatarĩ ka mĩaka mĩingĩ mũno, na mahinda marĩa ndaiguĩte mũndũ wa mbere mũno hihi gũgĩtuĩka nĩ atangathwo ũrahoyanĩra nĩ ũrĩa ũramomoreirwo kanitha ũgwĩtwo Wanjirũ, kwĩ hĩndĩ agĩtuĩka nĩwe ũrahoya mũno. No hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire na mbere na Pius Mũirũ makĩmenyaga atĩ andũ acio maroka na mbathi, me gĩkundi ũguo gĩkoimbũrũka kĩhithanĩtio ũguo gĩgoka na mbathi na mĩkwanjũ na tũmaũndũ tũingĩ, na mbere mũndũ aroiga atanaruta ciama, atanahũra kĩama mũkĩhothe nĩgetha ndungata ĩgĩe na gĩa kũrĩa. Ndĩrenda kũmuonia atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ti hĩndĩ kaũgĩ kau kaingĩra, na andũ aingĩ nĩ matongire mũno nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo mararĩa indo cia tũhũ, tondũ ndathithinĩra mũndũ ũcio na ndiũĩ kũrĩa makĩrutaga andũ mena indo hau, ndirĩ ndamenya, na nĩtũgũthuthuria, nĩkĩo ndĩramwĩrire mũgathuthuria na inyuĩ mũkandeithia nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, andũ aya mena indo rĩ, mena tũbia mararutwo kũ, marauma kũ na mbeca ici irenda kũhoerwo rĩ, kaĩ hĩndĩ ĩyo wagĩaga citarĩ na mahoya? Ciũria icio ciothe tũkeyũria, na rĩngĩ tũtikũhota gwĩcokeria, no tũkona atĩ ngahe kaũndũ karahĩtũka gatakĩrĩ kega, kaũndũ ta kau ũguo. Ndĩrathiĩ ngĩthiũrũrũkagia ũguo tondũ kamera hihi mũiga kamera no nginya gakĩre ũguo nĩgetha tũgakĩgĩa na kabiũ kega. Rĩrĩa ndamenyire kaũndũ ta kau nĩngũririkana wega kwarĩ rĩrĩa ndahotire kũrania atĩ kwĩ tũũndũ ta tũu tũthiaga rwa tuondo na kĩ. Nĩndacerire handũ hana ũguo mwaka-inĩ wa 97 ũguo kana 96, ndikũririkana wega mũno, nĩguo ndakorire ũhoro ũcio wa atumia gũkua ciondo, rĩu atĩ twathiĩ kwa mamu agĩkora andũ kũu no kũhoerwo marakĩhoerwo na ciondo na nĩmekũrara, na nĩ ciondo nditũ we, na tondũ rĩu niĩ kĩrĩa kĩandwarĩte nĩ biacara, na nĩho ndakĩmenyeire ũgĩ, na nĩ wega gũkoragwo na ũgĩ na kũhoya Ngai ũgĩ. Ngĩra andũ acio kana atumia acio ũguo tũikarĩte thĩ handũ, ngĩmera kĩrĩa tũreka biacara ĩrĩa tũrehire gũkũ, tondũ yarĩ biacara mbeca hau ndikũgweta, tondũ ciama ingĩ nĩ Ngai ũringaga na akonia mũndũ wothe rika kabere ũtaramenyete. Nĩkĩo monaga rĩngĩ mona Mũgĩkũyũ augire rĩngĩ mũndũ nĩatigagĩria njaũ, gũtigĩria njaũ nĩ kuuga ũgagĩtigia koiko kamwe,
karuciria ngimurutaga Gikuyu tondu ringi ona ngo ndikio muno ni ndakorereire tumaundu ta tutu tukigwetu riu ngikira atumia acio atiri tuikarite handu ha Kenja tukiaria uhoro wa biacara andu no maragiuka nacio na gatharika ngimera kindu kiria itakenda ona muthenya umwe ni tuikare athi ati muhoere kana ati ni nguhoerwo kana ni guguthie aca ndugoka twarikia biacara inyu mugatigwo na mahoya ngethiira na by the way ngwenda gukwira ati muci ucio watonyagwo na iratu mundu arutite turato wake igahara ta kanitha wa Kurino no nie ndatonyaga ngaribicitwo na ihenya tukari ura turaria na mbeca cie hinya reke ndimwe ndiramuhe rugano rwa mbeca na ndiramuhe rugano rwa kwirwo ndiramuhe rugano rwakwa riu kaundu kau ndiraigua ngigweta ni gakwa nie mwenyewe nie ni gakwa na ndiakonirwo mbeca to no twari biacara-ini ya mbeca na hoyaniria aya na riu ndatuirie uguo tondu kaundu kau ni gathire uguo kaigana ona uguo na mutaro ukona waikia rindo uguo ukona mbeca itiroka wega na gwagithiangire oro uguo ngikiona gukiri ona andu makiri na utonga muingi na andu acio mena utonga muingi ona nio maragiuka muno ona ti athini maracokire guteng'era oro riu athutha kwendia tuguku uguo ndenda kuga atire we angikorwo wi hau na ni wamenya ni unyoretwo mbeca ri ndirona gitumi kiria gigutuma okire muno na athuri mukire nigetha micii itige guthira micii yathirire athuri ni gutigagwo na atumia magathi kesha magathi anga magongona magathi githaka na tigithaka kirathio reke ndimwire tondu mutumia ukimugura ndwamuguraga agaguthukumagire mutumia na ikare mucii athukume agikorwo yani arere ciana atungatire indo icio ci mucii ucio nawe muthuri witikire kuthii kuruta wira tondu kiu nikio kihoto kiria kiega atuma handu haha hatumia horo gwa gutuondo na ndiaga uguo na ngitemaga nigetha tugatwarana wega tondu angi ni megwatagia riu ciana ngari muthuri ekire turugano tuu twakituka riu twagitindikangania na mutumia ucio muno na biacara ndiakiheire na nie ndiahire mbeca tondu ti mbeca ndarutaga no uria we gukigiaga undu kubatara ati undu ucio ngirikirira ri ni mugukona na tubeca we tumirioni twa mbeca na tutionekire tondu no ndagicokire thutha ucio niguo ndagicokire ngikirathimwo ni Ngai no ni ndakiri na kioneki itamenyaga kana niguo gigakihinga ya ukorwo hihi no tonga reke tukiuge uguo twabe tutie gutenderia muno ni ndagitembeire muno na mutumia ucio ihinda ria ta mwaka mugima uguo no hindi ria nani ndagire na mweke riu wa kuona undu ucio ni wanogerera na ndura succeed tondu twagereti na njira ino kana iria ingi na ringi tukona ni mwathi handu mwahuthira mbeca no maretie na kuria iri ni andu maragitie itonga na igakineana na ukona undu ucio ni wahinga na mbeca ni cioka na guka kigerio na gukirema ningi ngiona undu ucio ni warema na nginya mbere na biacara ciakwa na undu ucio ucinginina ni ndacokire guikara period nene muno tondu twagitigana na uhoro ucio kimatigana mahoya mao na gacagaca icio ni ndacokire guikara hindi ona igua 97 na ndiracokire kurathimwo ni Ngai mwaka-ini wa 2003 ngikiria green card ngithumbuka muno mwaka mugima ngeragia na gwetha mbeca no hindi ona ngurikana kwi muthenya umwe ndathire ku tondu mwanake wake ni agiukite kabere uguo ngwiciria hakiri ciake cia mwirire ndathio kugira mbeca na agikiaria kuigo ndigwitinda ngikagweta gatiri undu na ndaima hau ndianacoka ringi kumwariria tondu ndiakiri na thina hindi wa mbeca ndarikitie mihango Ngai ni andeithitie na ni andungatire hau ngwenda kumuonia niho ndanjiriirie kumenya kuri andu matwagirwo mbeca ni atumia na mirigo ikuanitio ati ni mahoya ngwenda kuria ati mutumia uyu na ti na undu tondu kiuria gitikiohanagirwo ungithie kuhoya mbeca atia kwi mundu uri uratwarira mbeca riu ngikwira uke nguhoere mbeca na ukena mbeca ri ona hatiri mbeca twacenjania na mbeca ni kuga ni undu umwe na kuhoya ngi thakame tondu mundu ucio tangimutwarira mbeca ri ndungithi gwake twenda kuona ni itumi ici ngimwira karugano kau ndiramuhe ni undu wa atumia aria marite mbeca na makageria gucapotwo ni andu ati ni mekite wega na ni mareka wega na ni muronire andu ni marakuire ingi muno kureca kahora no undu wa murimu ucio wa kuhinja hakiri na ti kumaruma ni tuge oro uguo ni kamurimu ka kuhinja hakiri tondu guti hindi ungendi indo ciaku iria Ngai akuhete na korwo Bible no ithomwo wega yugaga Ngai indo ciothe iria ciri ni ciake thahabu
mbũri noru ndegwa noru kĩ gĩothe gĩkuo tondũ ombire thĩ na akĩũmba igũrũ na akĩũmba mũndũ wa gatatũ. Rĩu mũndũ nĩ tigo gĩtuĩkĩte ta wa mbere, na indo icio ciothe ikĩnengerwo mũndũ acirorage. Mũndũ ũyũ ũngĩ gũcoka oke agũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai we ũtangĩhota gwĩthaithanĩrĩra rĩ, nĩ ũrĩkũ? Athuri, rorai mĩciĩ ĩtige kũra. Mũtige kuga atumia nĩ mwatunyirwo nĩ mapasta tondũ nĩ inyuĩ mũmaneanĩte. Mũtumia wona wahikania tiga kũmuonia pasta nĩguo kũhoyagĩra, aca. We wahoire Ngai agakũhe mũtumia mwega, mũtumia akahoya akaheo mũthuri, na nĩkĩo nona atumia aingĩ marahinyĩrĩrĩka nĩ kũregera kĩhiko-inĩ tũrũgano, tondũ nĩ arenda mũciĩ ũcio wake wagagĩre hanini gũkĩra hihi ũrĩa areciria. No kĩhoto kĩega nĩ atĩrĩrĩ, tiga gũkua ciondo, tiga gũthiĩ gũtunywo mbeca, atĩ ũhoyagĩrwo, ũrahoerwo nĩ ngĩa. Rĩu mũndũ kwa mũhiano ingĩkũhe ka for example kanini mũno gakuhĩ mũno ona gatiranindi gũtinda ũkĩrwo. Rĩrĩa mwathi kanitha-inĩ mũkĩragwo mũhunjia akĩhoya tũrũgano, nĩ kũbangĩtwo ndĩramwĩrire nĩ kũrĩ tũkonia tũkoragwo oro kũu thutha, ũgakĩhoywo ũkona ũcio nĩ aimĩra na hau akoiga rĩu rĩ, arĩa mena mabataro nĩ moke. Kiugo kĩu gĩtiagana, nĩ mũĩ ũguo ndĩramwĩra nĩ mũĩ. Arĩa mena mabataro rĩ, nĩ moke na gũkũ mbere othe rĩu tũhoere mabataro. Mũkiumũrũrũka mũkĩarĩte raini mũgĩtongore. Thĩinĩ wa andũ arĩa ndĩrenda kũmwĩra, mwĩtĩkĩre kana mũrege, kwĩna andũ maigana ũna marĩ rũhonge-inĩ rwa mũhunjia arĩa matamumaga hau agũthiĩ nĩgetha mamuonie nĩ mathiĩ kũhoerwo. Mũgagĩthiĩ mũgakĩara raini kũrĩa mũhoerwo, mũkĩgũthagwo mũtwe ũkagũthwo mũtwe ũkarũndwo, wonwo ndũragwo ũgategwo, tũmaũndũ ta tũu tondũ tũkĩrĩ kuo. Na nĩ mũkĩiguĩte atumia makĩaria waci na matirahina na maraheana ũhoro ũcio arĩ ũndũ wa ma, tondũ nĩ maũndũ maingĩ makĩonekete. Nahĩtũkĩra makanitha-inĩ macio niĩ ndikĩrĩ ndakĩhoerwo tondũ ũcio ndwakĩrĩ ũhoro wakwa gũthiĩ kũhoerwo, niĩ ndiahoyagĩrwo. Haya, mũgakĩrũgama mũkahoerwo, we ũrenda ngari, we ũrenda mũtu wa hwaĩ-inĩ, we ũrenda ndũnyũ anga ũkendia nyanya wega, tũrũgano tũu reke tuge ũrĩa gũgĩthiaga gũkĩra ũrĩa mũndũ agĩtwarithia mabataro make nĩmo tũige tũtinakĩmenya wega nĩkĩ. Mwarĩkia wega rĩ, mwagĩtuĩka rĩu rĩ, kĩrutei gĩcunjĩ, rehei kĩhũu gĩcunjĩ mũhothe na mũrehe tithe. O ningĩ mwarĩkia rĩ, na ndeto icio nĩguo ithiaga tondũ nĩ mũgĩciũĩ na twanagĩkorwo makanitha na mwatuona tũrĩ ũguo tũtirĩ kabiri ũguo, tũkĩaria ndeto nĩ ndeto cimbũkĩte, rĩu tũgakĩona rĩu na kanitha ici nĩ igũkũnogirie tondũ hatirĩ ũndũ ũrekĩka, no mũhuko tu, nĩ ngeta, nĩ kũhutio ngeta. Ũkaigua gwagĩtuĩka rĩu rĩ, na nĩ mũramenya mũtungatĩri arathiĩ magũrũ, nĩguo ũrĩa tũrakiugĩte nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcanga mbeca cia ngari. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, we ũrũgamire harĩa wakĩga mabata maku rĩ, ũrenda ngari yaku rĩ, hoerwo yũke. Ya mũhunjia rĩ, mũcoke mũhuko mũrute mbeca igũrũ, tondũ ngari thiumaga na igũrũ ĩkagwa thĩ. Mathabu macio mũtiĩkage manaihenya mũno, mathabu manaihenya. Mũhunjia akahotherwo na mũhunjia nĩwe mũhoire mũgĩe na ngari, ekũregete kũhoya yake ya mbere, agĩrwo yake ĩkorwo ahoete ĩgoka mbere, akĩmwĩraga ona irathimo ciakwa cia ngari yakwa ndĩrahoire ĩroka. Andũ aitũ mũtitige gũkomerwo matu, mũtiũkĩre rĩu, kaĩ atarĩ ihinda rĩa freedom ũrĩa mũrerirwo nĩ atumia. Na atumia acio mwacokerie ngatho mũno tondũ niĩ ndaririe mĩaka ta 7 mĩthiru ndĩ gũkũ Amerika. Tondũ rĩu hĩndĩ ya mbere ithuĩ hĩndĩ ĩyo mathĩna macio mothe monekaga, gũtiarĩ na YouTube kana mũtandao rĩu tũrakĩhota gũkĩaria, ũguo gũtiarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire ngĩũka gũkũ Mariakani 2015 ngĩgeria kwarĩria andũ, ngĩmera nĩ mũgũthira andũ aitũ, mwĩhoerei na mũmenye gwĩthomera Bible, tondũ yandĩkĩtwo nĩ mũndũ na ũgũthiĩ ũmathiĩ oro harĩa we ũkwenda, harĩa hegũgũteithia ũrĩa Bible yandĩkĩtwo, tondũ raini icio ciothe rĩ, kũrĩ o handũ harateithia mũndũ, we haga gũteithia atĩ wĩhoere we mwene, tondũ Bible yandĩkĩtwo nĩ mũndũ. Tondũ ũngĩandĩka ibuku wone atĩ hanyu hena mĩtĩ mĩega, mĩtĩ ĩno yahandĩtwo nĩ ũndũ wa kĩruru gĩthaka, ũngĩhanda ũũ na ndokona ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa belief rĩ, nĩ wĩkĩkaga. Nayo Bible rĩ, ĩhiana o ta ũrĩa wonaga sheria ya bũrũri yandĩkĩtwo ta twĩrĩga kwandĩkĩrwo watho ũyũ wahĩtũkirio 2010. Ũngĩririkana mbere ĩyo rĩ, mũndũ ndaragia, watho ũcio woka rĩ, tũgĩtĩkĩrio kwaria. Ũguo korwo gwatuĩkire nĩ Jesũ wokire akiuga kwaragio rĩ, tũngĩrathoma Jesũ woka nĩ twetĩkĩririo kwaria. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga mahinda maingĩ no nginya wĩcirie atĩrĩ, Bible rĩ, yandĩkirwo nĩ mũndũ, ti Jesũ wandĩkire na ti Ngai wandĩkire, tondũ ona mbere ya Jesũ nĩ Bible yarĩ o kuo. Nĩ andũ arĩa Ngai aheire ũgĩ marutire wĩra ũcio, na ũgĩ ũrĩa andũ acio maheirwo rĩ, o ũndũ wothe mũndũ akĩandĩka ibuku, tondũ Bible ĩtuĩkaga yandĩkĩtwo nĩ athuri acio 70
o mundu ni ari na biba yake kana yondu uria endaga ugakorwo ukibibwo tiu gitwiragia muno na ta guku turi Mariakani ni kuri Bible itangirutwo iri yandikirwo black people Bible yoria magirirwo gwathikira na nikuo igwa ukahutio ngombo ugacoka ukahumbahumbirwo hanini ti ati ni ngombo iria ciari hindi iyo no ngombo ciari kuo miaka-ini iyo na Jesu taniko tonu ngombo wakiri okuo na gutikiri hindi kuri gwakwa gutari no ngombo wa andu akurutanira wira niguo uguo nikio onaga no nginya ukorwo gitonga na muthini na andu acio ni matindikana matura matindikanaga tiu ngora buru witu andu maratindikana gutonga guthina no ririkanaga murata wa muthini no muthini take murata wa muthini no muthini take nimurona maundu maingi na mutiranidi kwirwo murona maundu uria marehetukira hau ukaigwa ni gwekeka kaundu waroro uguo kona mundu ucio ti mwagi no muthini ari o thibitari na aredwo 30 no ucio aheo milioni 3-4 ucio aheo kina no muthini uria ndangirikana taraiguo tondu ndari na igweta riu na maria mangithondeka bururi no gienda igweta kanithari nio maranina andu ciondo ukai ahunjia aria angi ni gwita atumia makamahinguragira kwa utuku riu magagituika atumia ao utharia utwari kuo nginya na hindi ya nuhu maundu macio ni tukiwe makiri okuo no matige ukuruhicanio na uhoro wa Ngai gutuika ukani ukuhoerwo ukani urarogwo na hau hanyu ngakwanyu kwina nguku ira ukire neighbor waku ni unaona na gicogo kirakuga kirorete na gwaku kiutia kawaida riu thai waku na neighbor waku ugathi urite oro kahora ndamwirire turiukaga tugatereta onongorwo ndeka 20 10 na kindu nigetha na ni comment ta uhe comment nguhetwo njega muno na ngakena muno na njokerie ucio kuhete comment iyo ngatho muno nundu wa kunjira thie na mbere na kumuikagiria ka video oro kamwe karia ndaigua nitugutereta na makiria muno undu ucio niguo turahinyiriria tondu andu aitu ni mathirire na no kuri andu manorage mundu ariage nyama na arutage magego uguo na kamuti nawe urari agitheri na ni witirio besha na werwo rehe na taithi ni kuhoerwo ngari ni guka turugano tu tuingi riu tondu nani ngugiukite oro uguo ndatuga ni nguhitukira na no gukihariririe ngagikie ka video na twari uguo na tuthi tukimenyaga ni kuru na ni ndamuhe karugano nigetha ndeto iria ciothe ndithia ngiaragia mumenye ni undu ndonete 1996 tondiona ni miaka 97 ni uguo 96 hau ni miaka 30 na kindu kuma hindi ira ndambiriirie kuona uhoro ucio wa tuondo mbere yo ndionete kana ngaigua na riu hindi iria video iria ingi ndiriuka riu ningi nayo ndimuhe uhoro wa haria makanitha ma mwanjiriirie mayorona matuondo na kina muthararako na ndu na mururo wothe urona na atumia gukorwo makigia na authority ya gutonya makanitha kau riu niko ningi tuguka next wamwire tukwithianga gaka mucia cie hanini nigetha tugakorwo turengi na subscriber muno nigetha tukorwo turengi na ciuria na ngikorwo nukwenda hihi gukorwo kienda kwaria nani kana kwiruturura handu na ni wina gathimu kega handu hari uri kana o hari uri bata ni korwo ina internet ni nguhota gukugucia hau wega namba yakwa ni 205 2405946 iyo ndihithaga tondu ni yakwa na ndikiri muici na ndiri guoya na ndiri hindi ingikia kwaria ma na ndiri hindi ngaria maheni getha ngenie mundu na kiu nikio kihoto kiria kima ndoka riu tv ria nguka ngumwira haria makanitha manjiririe mathina kanitha iria ndakorete hau mbere iria hihi ndahanda na kurire ho ndi kamwana kanini ka miaka kuma ngiuhiga ta miaka 5 uguo 6 haria ndagitwarie ngigirirwo moko uguo gwetagwo kuigirirwo moko no nguririkana ni miaka mithiangu ni miaka mingi na ni njui ni ndora mugugithikiriria nigetha generation ino itu ri tuthare generation itu tondu ni thirire na ni wega ona inyu muigu na mutige gukuwa ni andu acio ni marahura gutiri mundu urahura andu nio mehurire tene tondu ri hindi ungithi kuhoera kindu wina kio ingiko ndina mbeca ndingitwarira mundu mbeca njagirwo kurutithia mbeca icio ciakwa wira nigetha nyanjiririe gukura ta andu aria angi no agikorwo wikanitha-ini gwaku unjire njuke na 200 ucihoere ndirona kiria gigutuma gukunengera ngiri ciakwa 200 uhoere aca icio ni mbeca cina biacara ng'ima ona no ukombore kioski na wige mutu na maguta na ki tu uguo andu na one manjiririe guko kinina mweri ri wina ngiri 100 ciaku 300 ugiko wina ngiri ciaku 30 ri ungithio ne mundu ri watigwo noti mathabu macio ruri rwa kuongerera na kuruta andu aitu rekei turumirire kuongerera na kuruta
tia kunengera mundu nduru yaku kuhoere kuheana ni kwega ungiona mundu ena thina ni arenda mutu mugurire ngurina no kurathimwo ni Ngai ona ndukende undu ungireke mundu ucio kurathimwo thengiu ni kungurira mutu kiugo kiu kio giki nigeta utonga waku one thengiu mundu ucio toima kindu no mundu uyu ungi arahoya ugikia na gugituka ugateithia andu akwa Ngai mandehere mbeca tondu mundu ucio ni agutarie ni mwamugutarie atwikire kiguta kianyu aikarage hagwa muriage tiuma na bara na mundu na no gukeria ngiaragia na ndimura mundu angikigwa hihi ni takuhiririo ni karuhiu gateretha akihere mbere ya ruhiu ndagate muhamaritwa makwa njitagwo Karanja wa Mungai mwemereki wa Jomwa Diaspora Television na toguo twarikanira uthi na mbere na kuhe subscriber yaku na makiria muno uhe comment nigetha hindi wengi ngiuka kumuhe uhoro wa haria makanitha mambiriirie ndinaho na makanitha nginya kihumo kia muharia mambiriirie guo ndaihu na nguhi na kiukuriu na aria angi makininwo ndinaho tondu kiri oro mundu mugima hindi iyo akoroka uguo na ni mukurathimwo ni Ngai tutikaria kuria tutoi tukaria kuria tui na kuria tukorereire tondu tuteithie generation ino itu nini na ciana citu tondu tukirire ni ciana turagitwagu kana uguo tumaundu tatu na nigetha hi tugitire rucio rwao maundu macio mangi nikwirehe merehage oro kahora mekwagire wathi wa kura bongagirirwo ungi na no wega gwithio kahora na tondu athuri acio bongagirira wathi ndiramwirie ni mathiangite tiingi neke hihi waga kuoyaga kaigo kamwe handu wakariagira takothi toguo raigua ngimwira tugo twakurira ati niona ingi aguthikanithwo na njage gwika atia niona ndietereire kurathimwo ni mundu ndarathimirwo tene ndietereire guthikwo wega tondu na aria manathikwo marawagira wiathi matiathikirwo ati uru makwire otoria andu makua magicoka tiri otoria tiri ucokaga tiri-ini uti guthikwo wega kana uru na wega wa mundu ndukagirio umuikurukie mbirira-ini umuigirire tani ciake 3 cia tiri na korwo biti 6 gwa 3 muikirima ndukana makio ni undu kana makio ni matutonete ruhia itikia Ngai utigane na thina akwehereria mothe moru ugie na Ngai ndu wa gwathika urathimwo muno na nitwakiaria ndugakiriganirwo uguo twiga.